Ni aikari itũũra-inĩ rĩa Gatuanyaga Thika ya irathĩro arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩthondekera barabara ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩtiganĩirwo na ica ikuhĩ ĩtakũgereka kũrũmĩrĩra gũthũka nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Maratarĩria matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kũgeria kwaranĩria na atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno hatarĩ umithio, na rĩu makiuga cigana nĩ cigana, o mũndũ akĩnyitĩrĩra harĩa angĩhota narĩ matigĩrĩre mĩgendere barabara-inĩ ĩno nĩ yagacĩra. Tũmire na gũthi kwara raini barabara tukũrĩa Gatuanyaga tũmũthure no gũtirĩ ũndũ twanona oro ũmwe atwĩkĩire ona atĩa ona ki ona ngĩmũrũgamia barabara ũmũgeire ndangĩ no ambatirie gĩcicio gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Maugĩte mĩhang'o ya gũthondeka barabara ĩno ĩhũrĩtwo njeki nĩ mũhũri biacara ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ ũrĩa makuĩte tha na gũtigĩrĩra marĩ na indo iria marabatara. Naina marima maingĩ. Tukinuka haha utuku nĩ maĩ nĩ barabara no twĩkire gambuti tutigĩrwo tũngĩka no Ngai nĩ mwega tũmũtuna tũthondekera barabara wa maitha na Ngai amũrathi. Mwena-inĩ wake Cicilia Maitha ũrĩa nĩwe mũnyiti itemi mũnene mĩhang'o-inĩ ĩno augĩte erutĩire na indo ciake ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ, na rĩu akĩũria atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu marũmĩrĩre makinya macio ma gũtungatĩra mũingĩ. Ndahota gũita ngari 30 thĩinĩ wa Thika River na kuma main road barabara ũka Thika River njĩra ya gatagatĩ yothe nĩ twathondekana nake oke ateithĩrĩrie andũ a Thika River, especially kũrĩa ngumo kĩanda thĩinĩ. Andũ acio nĩ gũtũma matwarwo nĩ rũĩ nĩ runĩte, andũ acio othe maretha gwa kũrara nĩgetha maretha indo cia kũrĩa na mena thĩna nĩ mekũbatara mũndũ wothe amateithĩrĩrie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.